ain't gonna marry in the fall. I'm gonna marry in the spring, 'cause I'm in love with a pretty little girl who wears a diamond ring. I'm just a country boy. Money I have none, but I've got silver in the stars. Golden morning sun, golden morning sun, golden morning sun, golden morning sun. Never gonna kiss a ruby red lips of the prettiest girl in town. Never gonna ask her if she'd marry me. I know she'll turn me down, 'cause I'm just a country boy. Money I have none, but I've got silver in the sky. Golden morning sun, golden morning sun, golden morning sun, golden morning sun. Never could afford a stone-bought ring with a sparkling diamond stone. All I could afford is love-loving heart. So only one I own, 'cause I'm just a country boy. Money I have none, but I've got silver in the stars. Golden morning sun, golden morning sun, golden morning sun, golden morning sun. Never gonna kiss a ruby red lips of the prettiest girl in town. Never gonna ask her if she'd marry me. I know she'll turn me down, 'cause I'm just a country boy. Money I have none, but I've got silver in the stars. Golden morning sun, golden morning sun, golden morning sun, golden morning sun. Never could afford a stone-bought ring with a sparkling diamond stone. All I could afford is love-loving heart. The only one I own, 'cause I'm just a country boy.
Money I have none, but I've got silver in the stars. Golden morning sun, golden morning sun, golden morning sun, golden morning sun. I'm just a country boy. Money I have none, but I've got silver in the stars. Golden morning sun, golden morning sun, golden morning sun, golden morning sun. Ah, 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 ah. Uriya ngurota ndotaga nawe, na ririya ngoyina ndakuyinira, ririya gushera tugathie nawe, nje ni mwendwa na wandiga no hindi nigoka na ni ukebiga ugakira guo wite maithori ukarira na ndunyone. Hindi nigoka na ni ukeriga ukanjetha na ndunyone. Owe yeah. Oh yes, maundu maku hingagia mothe, ona andu othe ni moi itura igima gicagi buroti mongetho na ngihingia ni gwenda nawe uhingirio kirio kwenda ni cheza sita umuthi. Cheza sita irakuhe mweke wa kwihotanira maita 5,000 makiria wina kio modo. Urathaka na njira yaku ya thimu yaku ukahura *675# *675# ukarumirira makinya haria ugucagura cheza sita na wacagura cheza sita kira namba 3 cia munyaka gatagati ka 1 na 6. kuma hau ukuharurukwo ringi kinya ringi gwikira besha ni gatagati ga gibao na 1,000. riu ningi ni gucoka wikire bini yaku ya M-Pesa. gwire undu umwe makiria ma andu 5,000 marehotanira besha gwa cheza sita na maramukira besha ciao directly thiini wa M-Pesa ciao instantly. Hindi ro kugura *675# ndurengagwo ona ki kuguo ndikwendu tigwo thutha gatagati ka andu ya 5,000 o ndagika gitiruka kiu wina kio kirahuru maita na 5,000. thaka na gibao icio ni 1,000, thaka na 1,000 icio ni milioni 5. cheza sita kuwa mdosi kwenda guteithia tema kagash ukunyaga kitahani gatiga kuma hau ndugakiria hau urano ni gaguteithia ima twende kazi sasa. Riu kindu tandeithagia nakio ri no besha nduri muteithania ni athie bengi kana ugakombe gwa cairo. Maundu maku hingagia mothe, andu akameme othe ni moyo guo nginya kamso ndire na uru nengothie gwito njeni mwendwa tigwo horo no hindi ni goka iyo na ni ukeriga ugakira guo wite maithori ukarira na ndunyone. Hindi ni goka na ni ukeriga ukanjetha na ndunyone. Owe yeah. Moyo witu ninguthie nake ngienda kuhe thina njeni
Mukiria nguku na Kamlesh ndakae kumurora iguru. No hindi nigoka na ni ukeriga ugakira guo wite maithori ukarira na ndunyone. Hindi nigoka na ni ukeriga ukanjetha na ndunyone. Mwenyero wa waya we Bishop Jua Karithe kawe mutambo-ini wa Kameme. Asanti Onesimus Muohiwe Jiro matuka-ini. Thank you gukorwo tuned in. Ona Jathi wa irie tune Virginia Kamau Afande asante na gateyo ruguthiru gagacarani loud and clear. Giguthingatithia wenda kwihotanira mbeca cia naihenya, mbeca cia hau uracioera kuma gwa cheza sita fatohure star 675# dukuregwo onaki norumirire makinya wikire cheza sita ushoke wikire na mbeca ku ithathatu cia uhotani gatagati ke mwana ithathatu na mbeca tukania wega tondu ni gatagati ke mwana ithathatu. No ucagure ci 111 666 no ucagure ci 44 55 11 oguo cibange oguo kana kuringa ona no ubange 1 2 3 4 5 6 ori ori hotani wekaguo na namba icio wacikira haria after gwikira wacagura cheza sita ugwikira namba icio ucoka ukikire gatagati ga ciringi 20 na 1000 urahurirwo maita na 5000 kiwaigirira ndukarigana no gwikira pini yaku ya mpesa cheza sita igutwe muhotani makagash maundu maku hingagia moyo mswana waigua andu a Kameme othe ni moyo uguo na kamso ndire na uru nengothie gwito ndeni mwanwa tigwo horo. No hindi nigoka imwe na ni ukeriga ugakira guo kamso wite maithori ukarira na ndunyone. Hindi nigoka na ni ukeriga ukanjetha dumaine na ndunyone. Riu uguo kuu ni guita maithori kana gutatia ndugania ita already wina ndio ndiake. Arafu nuno wega atenderire kuma twatigana no tukerigete tene nuno wega atenderete nitakararia mishara iri nima uyu ti mushara umwe tu etwa gwa Kameme he mushara wa mundu ungi kana urakona atia we gaka ti mishara iri ona to mishara iri na nikinde na kuna kuria aragira muno arafu ri hari uratheke irio ici kararia ri kairo iraingihira na gukira na rugongo ndiramenyo thino lewe town na hikia Nairobi mari handu ha kugia na icoka ona kana anore aigananirie irio itiretekira kwambatana guku rugongo ciothe ciracoka kuma njohero na thi irio ingi handu ha cigagananirie na mbere na thutha ri ukona iria nyingi irathie na thutha na ciaingĩha cigathiĩ gwa ciana ona ũtungati mũno gwa ciana mũno haka mũthone irarega gũcio nĩ ciana gũtarĩ nĩkĩo itarathiĩ kuo ũguo ciana itirĩ mũthithũ iraigĩrwo ciana itirĩ mũthithũ iraigĩrwo maũndũ maku hingagia mothe kamsona waigua andũ a Kameme othe nĩ moĩ ũguo tigonie irĩ na ũru andũ ngĩmenya nĩ ngũthiĩ gwitũ songa we kamso tigoi na Man Simon akata hindi nigoka na ni ukerira ugakira guo wite maithori ukarira na ndunyone hindi nigoka na ni ukerira ukanjetha na ndunyone Andrei ciria tiri makaga tunacheza sita ando tu mundu arahura star 675# wahura star 675# rumire makinya kahora fatotigire bathaka na gatagate ga gibaona ngiri imwe ukuya ngiri magana kuma ngiri igana nginya milioni 5 kuma ngiri igana rimwe nginya milioni 5 tondu gibao kirahura maita na ngiri 5 na ngiri kuhura maita na ngiri 5 nicheza sita tiega yarigirwo atiriri
Katari katani romenya na cenjirie ngari ndona ena gikari riu kiugo kirathire arathie na kanyamu ta karia ka Mr Bean aya ena kanyamu ta karia ka Mr Bean Ini getagwo kamini Morris gaka gathia na kamso ka digital riu kumbe mucore gureire Katari ndithi koraka urakiuria mucore aruta ririko Katari gikari katarendithie ndeheraga hakuhi na Man Simon Kata riu ni katorendithie ngari aragorera uyu riu gaka kanini ka kamini makoretwo magithethera gaka mucoko ndone karetwo gaka Vits kamini Morris Morris Maina othukite muno riu na nyoksi ndiraigua kuria gutiraikare gwa Kata ni undu wa muco wa digital na nyoksi niraugite athi gucera kwao na ndirathi go icera ria wiki 2-3 ri kari icera nginya arathi kugirwo ni Man Simon mena athuri ri atari muco wa digital rathukia gwa Kata by the way gakari kau ri no narakaguririo ta karia agurire nyoksi wa Kata no wega umenye ati muco ni aragurirwo gakari ta karia wagurirwo ni Kata kahana nginya rangi metariki ngire riu gwaku githuka ri ndugatinde ugetherera wina onu uria Kateki agirirwo ri oko niguo ri atengemanie ndeto king'ang'a-ini auge ta ndemethio mutikarwe tukorwo tukimenya no gutiri uhoro wa kwihithira sema tena tena ongeza kichwa nyam Senior Sergeant Wachira Gonjiri arajera ati turahinyia cia kwene muno tiko hinyia tukiri na maitho ndikirwa maitho ri ndakirwa ruthio no cio wauga uguo ati turahinyia ciene ni Sergeant Wachira ni mundu gwitwo riri Wachira wa Gonjiri ana sita cia njeri kurera maito mere moke na baba moke machire goko saka mujinga thina ni muingi nago utire ibaro wa mundu angiruta uyu ni mutumia na ciana ithatu na kare mathina uria mathingihire wehe kahekewe mere moke goko ne tugukwira na ciana ciakwa na moke na karori maike inda ciakwa ona korwo neke gũkũ ndikũrara ndingĩkũrara niĩ sirari werara mwĩna kamso na nireke kũreme kamso nĩ gakĩrare gegaika no kahũrĩre Kata nĩ kahũrĩre Kata igua makinanania kuria stairs ni Mubabas Mubabas we now know thĩna wa nyambĩrĩirie ndabutwo wĩra ũrĩa ndandĩkĩtwo wa gũcoka Mexico ndarĩhagwo ciringi bati o mũthenya ngeheria mbaũ ya gatheri Karachi njĩra icio ingĩ nĩ mũtu kana nĩ nyũmba nae bari-inĩ gakwa no karathoma wĩhĩ kahĩkewe ndiũmere moke gũkũ nĩ tũgũkwĩra na ciana ciakwa na moke na karori maike inda ciakwa ona korwo nĩ kĩgũkũ ndikũrara ndingĩkũrara niĩ ũroria atĩrĩrĩ nĩ Kamso tondu atinda ũkĩgagatia hau na nĩkuo ũragĩthiaga hĩndĩ ciothe ũretia karori gake na nguo ciaku no ciganĩire mũnyore indo ciaku ciothe network rĩu Muso andĩkĩrĩre mũkĩpe babari na gũikĩria njothi ũkĩhũraga nũgũ na mahiga gaka nĩ koru nĩ kamenyeririo mbeca nĩ Kata thitima kĩri mũno kĩongeni no na ithandũkũ
no nderagwo ndigatengerere maica ngona maito wanjio tario inegene umuthi uyu ndiriona thurua rigiri no korwo nĩ ingĩaiguire mataro mothe umuthi uyu maingĩ thiaga na burando wĩhĩkahĩkewe ndiũmere moke gũkũ nĩ tũgũkuĩra na ciana ciakwa na moke na karori maike indo ciakwa ona korwo nĩ kĩgũkũ ndikũrara gaka kamũcoke na matharau atĩ no hamire atĩ no thamire na ndigiri ndige gũtinda ngĩtia karori ora kĩgua nginya no thurua rĩigĩrĩrĩ nacio rĩ thurua kana thura ũtiganu nĩ kĩ ũtiganu wa thurua na thura ndagĩkwĩrire thiini I'm not aware. I've never heard about that. Thurua rĩa kĩrĩ no ndaihu thurua rĩ ndaihu na thurua rĩa kĩbandĩ icio nĩcio thurua rĩ mĩgutho ĩni mĩgutho ĩthura rĩ nĩ tũnini twa kĩongo twa pasta kĩongo hapa ndĩ twa pasta kĩongo rĩ ũyũ nĩ tuo rĩu tũu wamenyire kũ tanakari ĩyo kĩongo ndarĩendia thurua rĩ endagia kĩ oi ngai ũguo hena ũtiganu wa thurua rĩ na thura rĩ ũgathi kwa ngoma mandĩte nĩ reke ngũre rĩu different ĩngĩ thurarĩ rĩ nĩ ĩrĩ mũgucũki thurarĩ no thurua rĩ ũrĩ wekĩra thurua rĩ na mũgucũki we ohaga mũthimi nĩ kang'i ici ndwe ndo thurarĩ ici ndwe kana ni na ningĩ nĩ ndaiguĩte harĩ ĩngĩ ĩtagwo gĩcinga nĩ harĩ ĩngĩ gĩcinga thurua rĩ gĩcinga yũkĩte cekehete ta tai harĩa kuma na thĩ yũka tai nĩ njarie yũkaga cekehete harĩa ngingo-inĩ hot pants hot pants nĩ thurua rĩ gĩcinga ana cita cia mwaga kũmera mũthĩ ũyũ mũkanda no nginya ũngĩrĩa nyama ngwĩita ndĩmũtige rebarinĩ na gathu ũmũteithie kana mũikare ciana ciakwa itingĩkua ndĩciĩroreire na andũ a matuka maranyona makora wĩhĩkahĩkewe ndiũmere moke gũkũ nĩ tũgũkuĩra na ciana ciakwa na moke na karori maike indo ciakwa ona korwo nĩ kĩgũkũ ndikũrara nona kamũco mũthĩ gokire nayo mũndũ wĩtagwo atĩ Ũrũgũndĩ arauga atĩ twĩna mũcene atĩ ũguo twerĩra nyox kũrĩa mbeca cia mũrũme irorĩra nĩ tũtingĩraga kwa nyox kũrĩa twĩroreire tũkĩũraga twĩ gũkũ na ndĩrerwo nyoski rĩ atĩ nĩ arakara atĩ auma nyũmba ona atethambĩte kwanza umire thaa 11 rũcinĩ ruoro rũgĩtema tũtingĩtĩkĩria nyox waka ta thĩnĩke na nĩtuona harĩa mbeca ciake irathiĩ na akorwo na namba ya kamũco nĩ tũgũkũhe na tũkwĩrĩre ploti namba nĩ banana kũrĩa ũgũthiĩ gũcina karaga banana au hakuhĩ mũcatha na no amenya mbere ĩyo karaikaraga nyũmba ya mathirebu rĩu ndũiguo nĩ karakũngirĩndire kaya mabati na inyuĩ ndatiga gũkũ thoko mũnjinga tigwai na wega nĩ ndacoka gwitũ tigũkũ ndingĩikara nĩ ndecokera gwitũ wĩhĩkahĩkewe ndiũmere moke gũkũ nĩ tũgũkuĩra na ciana ciakwa na moke na karori maike indo ciakwa ona korwo nĩ kĩgũkũ ndikũra sirari mimi sirari kabisa mũndũ atĩ sasa nĩ tũhiki tuothe tũrĩa tũigĩtwo rĩu atĩ metagwo branches honge nĩ ndĩrahingũrire branchi rĩmuru atĩ nyox nĩ headquarter mũtoo nĩ rũhonge nĩ ka branchi kangĩ kanini oye atumia mbũri nĩ muokĩrĩra honge aya hata mimi ni secretary wa hizo branches ni Joan Shikigwa unaona rĩ
John Shege John, the coffee agronomist, asante sana. God papa yawa makaga lino iganire munyole ini ucio areru. Joseph Gaduni orodio. Ege iganira. Nyaga kira mutwe. Tatari madara uma muso ati amekuja kuje. Hana ndirabatara gukuja ku thiini tondu rubinya ne gukorwa hinjite ne athine kire thogithi ku. Iganire mutwe wende ukisonga ala. Nyina wa irimo wito ndakuona we kuria Naivasha, asante sana. Niko na wewe sana. Kamau Virginia Fande ati uyo makaga lile watarara ndani. Ala nani wewe urauga ni afande Virginia Kamau sababu ya kuchomea msoo natiko polisi kwao atika vagira revero nitarara ndani atigara ndagĩka oro ĩmwe ĩhande thaa thita gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka mũingĩ ngũmenyithia ũngĩkabatara skiza tune njega na njerũ thimũ-inĩ yaku oroya thimũ yaku ũkatũma SMS na ndemwa X kwĩ namba ya 23175 namba nĩ 23175 na rĩu no wega makagacirwo kararaitha coki ũthiĩ na mbere kana nĩ thaa cigana mathaa nĩ marũgamĩrĩre mũtwe murata tiga kwĩhũmithio kĩndoraga na maitho mawego kĩrutaga gĩthigi kĩa wendo murata tiga kwĩhũmithia murata tiga kwĩhũmithia. Mimi nimekuwa mweka hazina wa hawa branches namenya no ucio ni afande ucio Virginia Kamau auga niwe treasurer wa honge icio na kuga congratulations kuri kata kwa sababu kazi ikiwa mzuri headquarter unafungua branch ingine shindwe sana itamenya cieko iria waneka ugenthio gĩtiga wanjambia ũkiuga atĩ niĩ ndĩ thata we mũndũ aĩ niĩ nĩ ngagĩa ciana mũrata tiga kwĩhũmithia tondũ waku rĩu nĩ mũtogu tondũ waku mũtwe rĩu nĩ mũtogu nĩ mũrigo ũigĩte mũrigo ngari yaku mbuti-rĩ ũthiĩte ũkona gũgĩtogana gũkũ thutha kugĩpe mũrigo nĩ ũgĩhereirie mbuti ũgũrĩte tũmakara tũtũ tarigithagio na ha Mũrang'a ũtanakinya Mũrang'a hetagwo atĩa hau gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka mũingĩ na nĩ thaa thita na ndagĩka ĩmwe mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIBS Technical College gũkũ NIBS gĩthomo nokĩo kĩngĩtũma mwana waku we mũciari ũtarĩ na ũhoti akagĩa na mweke wa njata yake gũcangarara bũrũri mũgima ona kana kwĩgwatĩra mawĩra marĩ igweta na nĩkĩo gũkũ NIBS Technical College mũrutwo arĩ na mweke rĩu September intake irathiĩ na mbere gũthoma kothi ta Information Communication Technology, Computer Engineering, International Computer Digital Literacy ona kana Motor Vehicle Mechanics. Tucerere Thika Road Campus, Kibo, ona kana Nairobi Campus, Agro House, 3rd floor, kana Ogata Rugai Campus, na no tuhurire thimo 0721 107 701 kana 0722 547 746. Bas welcome back no guthii na mbere gucina tugichomaga tuthongete guthoga na ithari gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka mũingĩ nĩnjĩtagwo the Black Indian Kamau Kamlesh na twĩna mũndũ ũgwĩtwo Prince wa Makagash ikeno ici iragukinyira imwe kwa imwe kuma DSM Place Kijabe Street nĩ mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi kwaranĩria na niĩ as we proceed nĩ SMS number 20014 wakĩnjĩra wĩkona ĩrĩkũ na hakorwo he rũmbo kwenda Makagash aruhutie ũgekĩra SMS hau anakupatia kwa sababu wewe ni kuitisha sisi tunakupatia katambe sana Simon mũrata ũcio mũrata nĩ mĩaka ĩigana tũikarĩte kuma ndakũhikia kaĩ ũĩ atĩ mwana nĩ ngwacĩ nyenjere
na ndigatuĩkĩrie nowe nĩũĩ no ndekinyagĩra ĩno mũrata ũkĩhĩka ruo ĩno mũrata ũkĩhĩka ruo on public demand makagari na public ũtongoretio nĩ niĩ ũcokerere gĩbungo kĩu gĩbungo kĩu kaigua rĩngĩ ũguo andũ arĩa magaga-rĩ tigũtuĩka atĩ mũthuri abocokere mũrata nĩ mĩaka ĩigana twaikarĩte kuma ndakũhikia kaĩ ũĩ atĩ mwana nĩ ngwacĩ nyenjere na ndigatuĩkĩrie nowe nĩũĩ no ndekinyagĩra ĩno mũrata ũkĩhĩka ruo ĩno mũrata ũkĩhĩka ruo nginya makonaga rĩrĩ tarĩ rĩngĩ nyũmba ĩno nĩ gũkombora makomborete nyũmba makonaga nyũmba ĩno kayarĩ ndoge kana nĩkĩ magathama ĩyo magathiĩ ĩngĩ ona makona itũra rĩu karĩrĩo magathama ĩyo magathiĩ ĩngĩ rĩu nginya magĩthama nĩ ũndũ wa gũthama mũno no amenya indo nĩ ithũkaga rĩngĩ gũgĩthamwo nginya gĩtanda gĩkaunĩka nĩ gũkuanio nĩ gũthama maita maingĩ hau no hahoko nginya ndiro wakorwo nĩ thũku nĩ ũndũ wa gũthama maita maingĩ gitanda necessary aya nĩ ndũngĩthama na gĩtanda gĩkĩohe no nginya muohoranio nĩ gũtindaga gĩkĩohoranio na nĩ gĩtanda kĩa mbaũ cia softwood mĩgeka ĩyo woka nayo igathĩ ona mĩrengeti ũcoke ũkĩnyonie mwana nĩ wathire nĩguo kagĩe ciana no gĩtiga wanjambia kũrĩ andũ ũkĩmera atĩ niĩ ndĩ thata ũkĩmera atĩ niĩ ndĩ thata akĩnjambia kũrĩ arata othe nginya Kabũrũra-rĩ na Wang'ati wa Wangũi-rĩ nĩ moĩ nginya Kĩng'ang'i wa Gĩtũ nĩ moĩ atĩ ona niĩ nĩ njũĩ atĩa ndũrĩ kĩ ũndũ ũhana no tiguo ũrakĩra Kamũco tondũ ona mũkĩng'ung'uana ndonaga ikũria nĩ kĩitarĩ nĩ mbeca icio ndirĩ nacio niĩ na asante sana mwalimu Mũcori Joseph Njoroge Maina aka Jose Arts kũrĩa Rwimbo Matangi kibo Rwimbo kibo Matangi nĩ indo imwe Rwimbo kibo na Matangi gwĩciria Matangi me kibo kana kibo nĩkĩo gĩitangi thĩinĩ kibo-rĩ nĩkĩo kĩingĩingĩra itangi thĩinĩ no itangi rĩtingĩiganĩra mũkebe wa kibo ũrĩa wa kiro 2 ũtangĩiganĩra itangi thĩinĩ itangi rĩtangĩiganĩra mũkebe ũcio thĩinĩ wa kibo ũguo kibo nĩkĩo kĩrĩ Matangi no ũmenye nĩ hararingana na nda nda ya mũkĩmbo ũcio na mwene ndeo ya mũkĩmbo ũcio mũrata tarora kĩara-inĩ wone iria nĩ ndarwa iria ciaku ũrĩrĩ waku nĩ njinĩte na mĩarwe kairiga rũgiri we mũrate kĩra mwengũrwere niĩ ndikahe gũgũthũkia rangi ndikahe gũgũthũkia rangi marafiki maadui marafiki mahasidi marafiki burare bure kabisa kaende sana mũrata Fredi cũthĩrĩria haha wone ũyũ nĩwe nduĩte baba na kĩoyo nĩwe nduĩte maitũ nawe ciara Kamũco ũgatua aciari aku nawe ciara ũgatua aciari aku ĩkana ningĩ mbei ndanathiĩ thĩ ĩkana ningĩ mbei ndanathiĩ thĩ nĩ mbei yake nĩyo ndĩrarigwo yacio na nĩ kamili
wakameme kayo kamũingĩtwe live gũkũ nĩ DSM Place na nĩndakwĩra ndũgaikare na skiza tune ĩmwe nogu skiza tune boeku skiza tune tũiguĩte nginya tũkanoga hĩndĩ ĩrĩa tũrakũhũrĩra nginya andũ nĩmoĩ mangĩhũra thimũ nĩ thimũ yaku hivi nataka unatuchangamsha bwana. Ikira SMS na demo X ukometoma kwĩ namba ya 23175 SMS yo igutuma mukire Safaricom message ire gukurehera link yore ukuhota kumukira skiza tune yo thimũ-inĩ yaku. Watange meciria maku hĩndĩ ĩrĩa ũrenda kũmenya ũrĩa bũrũri ũregariũra. Ngathĩti ĩrĩa ĩgũkinyagĩria ũhoro na ũbacĩrĩri na ũrĩ mũhiũ mũno na we mwandĩke na rũthiomi ũngĩhota kũnyita na ũtaũkwo tigwĩkĩrĩrwo njagoni nditũ cia wandĩki nĩ ngathĩti ya People Daily. PD rĩu ũrakĩmĩthomera thimũ-inĩ ta mũndũ gũthoma SMS. Oya thimũ yaku hũra *550*4# ngathĩti ĩgoka thimũ-inĩ yaku unaisoma page by page. Nyoksi Wakata ameonekana na mashete Kejabe Street karibu na DSM na ako na madhugũtĩka. Basi sasa mbio huyo Kamuso ajipange ucio nĩ Geteio Rogonde. Haya Gwathuka once wokawa maitũ tũtingĩkũrekereria mathĩna ithuĩ kwanja nĩtũgũkwĩra harĩa kaumĩra nĩtũgũkũnyitĩra. wendo nĩ mũru ũtũmaga mũndũ ende ũtangĩmwenda kana ũtangĩmũtua ndari wa mbere ngoro-inĩ hatiarĩ mahĩtia makwa kũigua nĩ ndakwendete na kwendana gwitũ ndari kwarĩ mahĩbĩti wahembagĩria mũnyeri ũkahamba ta mwĩrĩ ũkahũra kici ngaigua ndirĩ ũndũ ndigĩtie ũkanjĩraga ndũngĩenda kũimacinie ũrĩa kũngĩhuana ndari korwo no tũtigane. Ndiretĩkia atĩ Rosa nĩ wahikire na ndiretĩkia atĩ ũretwo mũtumia wene nĩ hinya gwĩtĩkia ũyũ Mae Hasrina ndiretĩkia mati ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũrĩ ma Akisi ni uchungu rũrũ gwĩtĩkio nĩ gĩthũ wa mũthũre gĩthũ wa mũthũre tũgeithanĩrie ona mũndũ gwĩtĩtio rwĩmbo rwa Wanjarũ ruothe nĩ Boni wa Primark Electricals Nyamakĩma nake tugaga ũtoguo. David Tender Touch kinyozi Naivasha wako tunde kũratuĩkaga wa Thiong'o buchari hau mũthũre marainĩra riko metagwo twendo makoo riko rwĩmbo rwa buchari nĩ arugi kwambĩrĩria rwĩmbo rwa gĩbagĩ kĩambere kiumaga atĩ mũndũ angĩka atĩ kwendete angĩhota kwenda wendo nĩ mũru ũtũmaga mũndũ ende ũtangĩmwenda. Good mũharimu mocio atĩ rwĩmbo rwathirĩra hau nĩ wa Juda rwĩmbo rwathirĩra hau wendwo wendane na waga kwendwo wehere. Wendo nĩ mũru ũtũmaga mũndũ ende ũtangĩmwenda o mũndũ ende ũtangĩmwenda nowe nĩ ũramwenda no nginya we ndarakwenda. Wendo nĩ mũru ũtũmaga mũndũ ende ũtangĩmwenda kana ũtangĩmũtua ndari wa mbere ngoro-inĩ hatiarĩ mahĩtia makwa kũigua nĩ ndakwendete no kwendana gwitũ ndari kwarĩ mahĩbĩti wahembagĩria mũnyeri ũkahamba ta mwĩrĩ ũkahũra kici ngaigua ndirĩ ũndũ ndigĩtie ũkanjĩraga ndũngĩenda kũimacinie ũrĩa kũngĩhuana ndari korwo no tũtigane. Ndũkagambie ũguo rĩngĩ mũcũĩ hana ona ũrĩa kũrora nginya maitho marigoya nginya ndona aitĩrĩria blouse ruta ndiretĩkia atĩ Rosa nĩ wahikire na ndiretĩkia atĩ ũretwo mũtumia wene nĩ hinya gwĩtĩkia ũyũ Mae Hasrina ndiretĩkia mati ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũrĩ ma yata nĩguo kũrĩ. I don't understand. I can't believe it. It is difficult. Hiyo ni moto sana. Jatana mweri-inĩ aira awendo witũ nawe ona yo nduma korwo no yũrio no yuge kana kũigua ũkĩnjĩra ndũkandigae wendo witũ nawe ndĩwathũkirie kũrĩa kwega.
Oigua atia monye muhembanĩirie nocio Ngoria woiguaga atia mũikaranĩtie nyũmba ĩmwe Na marĩa twaneka nawe Kasari ni mwendwa Ngoria kae wa marorire ũkĩmona metũhũ Moto sana, sikiza. Ndoraga mbica yaku ĩrĩa we wahete Ndamenya nĩ wandigire ngaita maithori Ndakũhe address yakwa 437 Andĩka marũa ndĩ gwa Kameme nĩ megũkinya Kana ũndehere harĩa Tulia Gardens Mũthega Ũnengere Edward Kana Kĩnyanjui kĩa mboga Na magĩũke me matume Matuoke me mamori Kana wamini atia me matumure Nole gũkĩte opposite ya matume Nĩ mamori Kogwe da matume ngiuga matego Mategwa Nĩ mao nĩ mategwa Wa Mũindũri wa Mũrang'a, how are you? Asante kwa kuwa tuned in na mũndũ gwĩtwo Tezrecha Kaenda sana, ongeza volume Kotamisaga kisiria Ndakũheaga Kotamisaga ikeno Twakenaga twĩ nawe Wandigandirie ũndũ njithĩragia Tikũrĩa na ciwĩra Nĩwe warĩ motiveta Na nĩngereini boca Ndoraga mbica yaku ĩrĩa we wahete Ndamenya nĩ wandigire ngaita maithori Ndakũhe address yakwa 437 Andĩka marũa mwendwa Tulia nĩ megũkinya Ũnengere Don Njoki kana Kĩirũ nĩ mekũnginyĩra Sarini korwo wanyona no ũringwo nĩ tha Kone ũrĩa ndahinyarĩire nĩ gũgwĩciria mwendwa Korwo ngoro ya munyũka ndamunya na njine Njikare itarĩ ngoro gĩtũmi no nyende ũriganĩre Sarini korwo wanyona no ũringwo nĩ tha Kone ũrĩa ndahinyarĩire nĩ gũgwĩciria mwendwa Korwo ngoro ya munyũka ndamunya na njine Njikare itarĩ ngoro gĩtũmi no nyende ũriganĩre Ndoraga mbica yaku ĩrĩa we wahete Ndamenya nĩ wandigire ngaita maithori Ndakũhe address yakwa 437 Andĩka marũa mwendwa Tulia nĩ megũkinya Wakameme kayoka mwĩgĩtwe fiti by the way Asante Thika Town Waruthi wa Kameme Thika etagwo Ngura wa Thika Orauga huku inagwaka kugwaka na ũgeithanie kũrĩa thi Na management ya Matara Sacco Asante Monyere wa Waya Yusuf Jua Kari Thika vipi Tawara wage kunyo na wenu weju wakilisha kikamilifu Asante karibu sana Peri Kamano ukiwakilisha Bugio ya Thika Na witaidhia massive Waruga ambia huyo Dunia gwetaki Kume that's your other name Are you a private part? Private part? No Why is he calling you? Yes Of who? Of what? Of who? Where? Of where? The question is where? No, of which? Sawa Honorable Sarvina Kinianjui Ndarugo Ward Karatu tuko ndani hadi tamati asante Na mwalimu Kimitu wa Mureu Arekamwa Gigatondo North tuwe pamoja Gathuri asante sana appreciated Mwaniki wadania Nyadhona well out and clear asante Senior Sergeant Washira asante salimiana sana ndani ya kamiti Maximum and Medium Prison Genya wa Genya Furnitures kuma Murang'a Mukoyo thank you Dennis waka moyo wenyere ndani Gashohe Kaguo Engineer Kenango asante Na Fita wago igwa kaende sana
Rĩu arĩa bita ngaigua kwanza arauga rĩo bao iko chini chini rĩu menya rĩa tirego mũthĩ rĩu mathaa marĩa matatũ ikaraga ekarora ũguo ekarora mũhana atĩa stage ĩkaumĩra ĩkongerera mbia ũkĩwe Nairobi itata no 10 itata nĩ 10 igĩtata harĩ ĩngĩ 10 rĩngĩ tende makala leta kitu kingine twatiganĩrĩire ndaria tendo kandiga na rĩu nĩ gĩcohĩũra ndutĩra tũtigane ndũkae kũne mbere ya andũ makĩonaga ndũkae kũmamenyithia ndeto citũ twĩ nawe ndũkae kũne mbere ya andũ makĩonaga ndũkae kũmamenyithia ndeto citũ twĩ nawe mama vyo nĩjo nĩndetĩkĩra nĩ ũrandiga na nĩ sawa wethiĩ na nĩ ũgũgĩthiĩ nĩwe tondũ nandigĩe kũnyita ndũgagĩthiĩ rĩrĩa ndĩna mbia wendo nyumaga ikuhĩ na ciathira ũgagate nĩ ũgũthiĩ kuona ciari rĩrĩa ndĩna mbia mcondo nyumaga ikuhĩ na ciathira ũgagate nĩ ũgũthiĩ kuona kata kwaheri na wendo wakuo no rĩ mũrĩ otea no ndigatiga kũmaka nĩ ũrĩa we ũnyonetie kwaheri na wendo wakuo no rĩ mũrĩ otea no ndigatiga kũmaka nĩ ũrĩa we ũnyonetie Ngũgĩ wa mang'u arauga kwao nĩ kũhehire na arauga atĩrĩrĩ ĩra makagera tiga gũtinda akĩheana mũcene wa kata thũ yake nĩ Gathaia Dennis thũ yaũ ya nyoka yaku harĩ mso combat wahotirwo nĩ Gathaia Dennis tikata na nĩ nyonaga nĩ nyonaga rĩu Huyo kalifanga wa triangle unakata kutatu hata sio kuwili unakata kutatu kama triangle triangle yetu yako mmedesha tatu hata si kutatu sini wewe na Gathaia nakata na hari uri ari mutoyi meini rĩu okuga headquarter HQ ya mso mutini oyo inywe honge usharati usinwe katika jina la Yesu kwaheri na wendo wakuo no rĩ mũrĩ otea no ndigatiga kũmaka nĩ ũrĩa we ũnyonetie kwaheri na wendo wakuo no rĩ mũrĩ otea no ndigatiga kũmaka nĩ ũrĩa we ũnyonetie ũthũcĩte ta mbĩrĩ kinya we mũico wa mweri ũgĩkinya ũkaga tene nĩgetha ngĩnyita mbia tũkagayana nawe mũico wa mweri ũgĩkinya ũkaga tene nĩgetha ngĩnyita mbia tũkagayana nawe na nĩndathiĩ rĩu nĩndaingĩra thĩinĩ wa Facebook live kũrĩa andũ arĩa magĩtwĩrorera meho Kameme FM official nĩndona mũndũ ũgwĩtwo Gĩcaru wa nĩ Kĩngũri kana nĩ Kĩng'ori ekũrĩa Foy Bakers asante magifeva Gĩthĩga na Emma kwaheri na wendo wakuo no rĩ mũrĩ otea no ndigatiga kũmaka nĩ ũrĩa we ũnyonetie kwaheri na wendo wakuo no rĩ mũrĩ otea no ndigatiga kũmaka nĩ ũrĩa we ũnyonetie Robert Wango asante ndakuona Numi onayo gũkũ kuma nĩ chef Numi kuma kũrĩa Qatar asante Masharia Sami Orongai unawakilisha na SK Ng'ang'a wa Wajiko Hawezi Limuru Tanjĩra kana nĩ ũkoragwo we ũkĩnyenda kana no ihinda ndeaga thiĩ njawe wakwa wa ngoro Tanjĩra kana nĩ ũkoragwo we ũkĩnyenda kana no ihinda ndeaga thiĩ njawe wakwa wa ngoro Eliud Emery Karauga meharĩa Upland kũgutu tuhĩndĩra gĩcaca rĩu hehote yendaga andũ arĩa mendagia thambutha matikagwo na ti thambutha ĩrĩa ya gaturori ga gĩcicio thambutha ĩrĩa kuagwo na kĩnyamũ kĩhana irebe ĩgakĩrwo ngũkũ ũrĩa thĩ na njiko na thĩ ona kĩu basi twatiganĩrĩire ndaria tendo kandiga na rĩu nĩ gĩcohĩũra ndutĩra tũtigane ndũkae kũne mbere ya andũ makĩonaga ndũkae kũmamenyithia ndeto citũ twĩ nawe ndũkae kũne mbere ya andũ makĩonaga
ndukae kumamenyithia ndeto citũ twĩ nawe. Kwaheri na wendo wakuo no rĩ mũrĩ otea, no ndigatiga kũmaka nĩ ũrĩa we ũnyonetie. Kwaheri na wendo wakuo no rĩ mũrĩ otea, no ndigatiga kũmaka nĩ ũrĩa we ũnyonetie. Turenda tuthire breki haha nigetha tuhingie wendi wa muonjoria nigetha tucokereria riu na ikereka ria gutiriha Gikonyo wa thoko Kayole. Asante sana. Sami wa Mirera na Ivasha nirakuona anere othe manandika thiini wa Facebook Kameme FM official haria msware kira live. Biden Kamau from Karatina University, thank you very much. Dereva Moya we Bishop Jwakari Beka na Jogona wa Maria na Kuria, asanti zaidi. Samio Kegamba mwene Garariganira kuona, thank you. Mwagi Junge Vepe bro, Lucy Karanja hata wewe, asante. Na John Matthew Mboro wa Irimo Roga Wagige iko loud and clear. Basi tudiete vio Sami wa Mirera Rugu reda neto gudaka baadaye na Lucy wanaenda kuona. Basi Makagash tashuka kidogo tupumzike dakika 7:30 tushokereje na Rwimbo Rwimbo Goko niko Kameme kayo kamwe igananie jetego Kamau Kamlesh na kusho huraga gitetago Prince Simon.